Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakana ciada thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkaruka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩamu ituteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megie Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka gĩikaro gĩaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gukorwo hena ũndũ wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona ciada thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe.
Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo maritwo nĩ njohi. Nake Petro agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahuka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kuria buthasi endagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irafu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, niguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria, uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩre ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ, ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wera wa matuine wene we uratigeire atumwo wera wene betweteketie Ngai wene betweteketie Mũrĩithi mwega wene betwĩhokete rĩtwa rĩaku rĩrotugira na nĩ wega ine no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge ũrĩa tũkũgaĩrwo Roho Mũtheru wa Ngai Roho ũtarĩ wa gwĩtua Roho ũtarĩ wa guoya Roho ũtarĩ wa ũhinga Roho ũtarĩ wa rũthũũro Roho ũtarĩ wa gwatũra kanitha Roho ũtarĩ wa kũgayũkania andũ Roho Mũtheru wa Ngai Roho ũrĩa tũrĩaragia ũhoro wake nĩ arĩonekaga na ciĩko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge geithia mũndũ ũcio ũmwĩre rĩngĩ karibu sana na hau ũrĩ nĩ hatherie na thakame ya gatũrũme una iru hanini na hau kanyeki-inĩ ndũkamake ũmũthĩ ndũkũrio nĩ mũndũ atũmwo 8 kwambĩrĩria harĩa mũraini wa 26 na arĩa mekũrĩa kũraihu korwo no makuhĩrĩria korwo twĩ hamwe no moke tũkorwo twĩ hamwe tiga kwĩyũa riũa mũno Bwana asifiwe sana tiga kwĩyũa riũa mũno kuhĩrĩria harĩa kĩgongona kĩrĩ no korirwo gũkĩte kũrehe andũ no gĩikare kũraihu nao thĩinĩ wa tũmwo 8 mũraini wa 26 na nĩ gũkuhĩhia ndakuhĩhia nĩ 1243 kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũraika wa Mwathani akĩarĩria Philip akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ werekeire gũthini ũkinyire njĩra ĩrĩa ĩthereraga yumĩte Jerusalemu ĩgakinya Gaza nayo njĩra nayo nĩ njĩra ya werũ Mwathani arogocwo nĩ mũraika wao wa Mwathani wekire atĩa warĩirie ũ Filipo warĩ ũ
ari mutumwo wa Jesu Kristo agiathwo akirwo ukira uthie berekeire njira ya guthini ukinye njira iria ithereraga yumite Jerusalemu igakinya Gaza nayo ni njira ya weru-ini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Njira ya weru ni ri thina wayo, njira ya weru ni ri uritu wayo, njira ya weru ni ri ruo rwayo, na njira iria tunyitite ndagika-ini no na ithaa riri ni njira ya weru. Ngai witu ni egutuma tuhotane, Ngai witu ni egutuma weru uyu ukinya muthia, weru wa ruthuro, weru wa uiru ni ugukinya muthia, weru wa rumena ni ugukinya muthia, weru wa njatukano ni ugukinya muthia, weru wothe uthagathagetwo ni mundu ni tondu wa kwiyenda ni ugukinya muthia. Uguo twi njira-ini ya weru tukinyie weru uyu muthia muthenya wa umuthi. Toria Philip akinyirie weru muthia hari mundu ucio wetagwo Muhabashi. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha. Uguo mundu uyu tikibatithia haririirie, kibatithio giake kiari kia Roho Mutheru, kibatithio giake kiari kia uhotani wa Ngai, tondu aiambatite Jerusalem athia kahoe. No thutha wa kuhoya kiugo kia Ngai kiroiga, Bwana asifiwe sana, nake agitumirwo mundu wa Ngai wetagwo Philip, agitumirwo mundu wa Ngai wari mwite na mundu wari mwamure na mundu waitiriirio maguta na mundu waturite uthamaki-ini wa Jesu Kristo. No nduria ungenagia wa mundu uyu ari na giti kinene muno kwa mutumia uyu wetagwo Kadake, muthamaki wa Ahabashi. Na mutumia wetagwo Kadake ni ari ngumo muno, ni ari igweta muno, na ni ari mbeca nyingi muno, no ni ari na roho wa kuhataniriria. Tero ucio muriganitie wimenyerere mutumia uyu, tondu roho wa kuhataniriria ukoragwo thiini wake. No aria matwaranaga nake na aria mamurutagira wira mari ohore. Bwana asifiwe sana. Matiari ohe, matianyititwo migwate, na nikio mundu uyu wa kuramata nyumba yake ndari muohe. Ni akinyagirirwo ni hindi akambata agathie Jerusalemu kuhoya. No athie Jerusalemu kuhoya, Bwana asifiwe sana, mwathi wake ndamenya. Tero ucio muriganitie eherie roho wa guoya. Nduri wona wathani muru ta atumia aya urona haha magirekererio, na nduri wona wira mwega urutagwo ni atumia aya urona haha magirekererio na magimenyana na Ngai wega. Mwathani arogocwo. Na ni ndingienda Kenya kwambe kugie president mutumia. Mwathani arogocwo. Tungiona thina angikorwo turarira riu na gutire mathakarwa ni agwire ri. Bwana asifiwe sana. Ngai aroteithia atumia eri ria muhetwo ni Ngai rugamaio. Mundu uyu waramataga nyumba ya mundu mukoyo nderete mwathi wake kuri arathi. Ona ndoigite ndambata Jerusalemu guthie kuhoya, ndoigite ndathie mahoya. Bwana asifiwe sana. Uguo ndahoyete ro no mahoya make makiguo ni Ngai toria maku maiguitwo muthenya wa umuthi. Ngai agikinyaniria kwiririria kwa mundu uyu na agikinyaniria mathaithana make toria mathaithana maku makinyanira muthenya wa umuthi, agitumirwo mundu. Bwana asifiwe sana. Ona we Ngai arogutumira Philip waku na ndukagie na guoya. Ngai arogutumira ndungata miena yothe na yumaga ruhuho. Ngai arokugitira na ugitiri wake, tondu maandiko moigaga Philip ni kuoywo oirwo ni roho wa Ngai agitwarwo nginya ngari-ini ya mundu ucio, na mundu ucio witikia thiete kuhoya ari na gikunjo ta kiu wina kio, ari na maandiko ta mau winamo, ni kuthoma thomaga kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nake Philip tondu wa ritho riho akiruthiriria. Gituthie na mbere. Bwana asifiwe sana. Tukinyete raini ya kaigana 28. Na hindi iyo ni gucoka acokaga kwao ngari-ini yake agithomaga ibuku ria Isaia uria munabii. Athomaga thiini wa Isaia 56, na thomaga thiini wa Isaia kuma 54, 53, 54, 55, 56, tondu ni aritie muno uhoro wa kwambwo, uhoro wa guciarwo kwa mwathani witu Jesu Kristo.
agithoma uhoro ucio wa Isaia munabii, roho wa Ngai nake akioya bia. Bwana asifiwe sana. Umuthi undu kwigritania na ngari, ukwigritania na githikia muthinjiri Ngai, na nikio gigukuruta lebo-ini ewe gigutwara lebo-ini iri ingi. Uyu wigritanirie na ngari akiruthiriria uria wi thiini wa ngari uria tarie na uria hana, no akiona arathoma gikunjo kia Isaia. Gikunjo giki kioigaga atia? Mwathani arogocwo. Haleluya. Nake Philip agiteng'era hariwe, akimuigua agithoma ibuku ria munabii Isaia, akimuria atiri, uhoro ucio urathoma ni ukuumenya. Haleluya. Haleluya. Mutigue amen. Ikikihota kuumenya atia itatongoretio ni mundu. Haleluya. Agigithaitha Philip ahaice maikare nake. Na riri haria athomaga mandiko-ini ni haha atiri atwarirwo ta ng'ondu githinjiro-ini, na ningi o ta uria gaturume gakira gaki ke mbere ya mukamuri guoya, uguo noguo atatumuraga kanua gake. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire undu, Jesu muru wa Ngai ndangiatumurire kanua ihinda riri, tondu ihinda riake ria gucoka ni ikinyu, niria roka gutumura kanua athamake muthamaki. Roho wa kwinyihia urogia thiini witu, roho wa kwaga kwiyambararia urogia thiini witu, roho wa kwinyihia urogia iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Maandiko matheru ma Ngai makoiga atiriri, ni kwinyihia enyihirie agigitunywo cira wa kihoto, no gikiheana uhoro wa ruciaro rwake. Kwi hindi tukiraga tukoneka ta tutari ugi, kwi hindi tukiraga tukoneka ta tuikarirwo muno nginya meciria, no tukiraga ihinda ria gutua cira na kihoto nigetha rikinye. Ukiragiririo tungata-ini nigetha cira muthenya ukinye wa gutua cira na kihoto, no rugame uria Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Uguo Jesu ndangiaririe ona ndangiathamakire, tondu riu ni gukaroke muthamaki hingo yake ya keri. Riu niruo rugano ruria rwathomagwo ni mundu uyu muhabasi, na rwari thiini wa ibuku ria Isaia 53 wathi mucii wathoma ni ukuigua. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, tondu muoyo wake ni weheretio ume guku thi. Bwana asifiwe sana. Nituratora na andu a Ngai. Nake mundu ucio muhakure agicoka akiuria Philip atiri, ta njira ndaguthaitha munabii ucio ri, kiu no kiuria ta kiria uragia, ona nie njuragia, na tondu ndoi na kweli mundu Bwana asifiwe sana. Mundu uyu muhakure, nake mundu ucio muhakure agicoka akiuria Philip atiri, ta njira ndaguthaitha munabii ucio ri. Toria mundu ucio muriganitie, munabii ucio ri aragia uhoro wao, aragia uhoro-ini wao. Tamurie wega, aragia uhoro-ini wao, uhoro-ini wake mwene kana wa mundu ungi. Haleluya. Tero ucio muriganitie Philip akiambambika ni undu wa kwaririria uhoro wa thamaki wa Ngai. Maandiko maroiga nake Philip agiiteka kwaria akimuhunjiria uhoro wa Jesu, ambiriirie na uhoro oro ucio wandikitwo. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie mwire ni ihinda riu ria kuhunjia Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Anabii ni marathite maundu mao, ni mekite maundu mao, ni magayanitie wira wa Ngai, no riu ni ihinda ria kuhunjia uhoro wa Jesu na wabatithio ubatithio-ini uyu. Haleluya. Wamukire roho mutheru no gae kiria wiriragiria thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Riri ti ihinda ria kwiririria ngari, ni tuonete riratuma andu metie. Riri ti ihinda ria kwiririria migunda, riri ti ihinda ria kwiririria andu manyumba muramaka na mukamatiga. Tau ndirakire kinene gathanyi ndiragitiga kingethetie uguo, na no gwoka kingi ndinogete ni gwika atia. Bwana asifiwe sana. To moko ndirio namo na misumari irio kuo, mahiga mario ki ici indo itikae gukumakia kana gukuinainia,
na itikagirie utungate Ngai marenjera magethie ri ni mugwitikia na hinya marenjera magethie ri mugioka guo muonire ki akimondira marori gari Bwana asifiwe sana akimona gakari karia merirageria woiga ati Ngai ni mwakota na thira Ngai akuheta kariku kau kena mweneti agaku original no uyu etia indo ciaku we ni we ririaga counterfeit ni we ririaga indo ciene ona ndo yakwa tiga kumiriria etia yaku njega gukira iriku Bwana asifiwe sana no mundu uyu wa Ngai haleluya marinjira magithie tondu imete Jerusalem kuhoya ri atungirwo ni mai ugai ameni tondu ari mubatarie ni ubatithio ria wama ni abatarite ni ubatithio wa Ngai ni abatarite kuohorwo na gutigithukanio no thamaki wa Kadake no thamaki wa mundu mukoyo uthamaki wa andu akane ugukinya muthia uthamaki wa cioho ni ugukinya muthia uthamaki umete kusimu ni ugukinya muthia uthamaki wa hoi wa mihia na warume ni ugukinya muthia tondu ni ihinda tutigithukanio no thamaki wa Ahabashi Bwana asifiwe sana daimono ikiendaga na itegwika atia nawe uhande wendo thiini waku uhande urumwe thiini waku ona uhande utugi mwega thiini waku ugatirire na marenjera magithie ri magikinya handu hari mai mundu uyu wabatarite ni kabatithio akihinguka maitho akiuga mai no maya tondu ni abatarite ona ni muthenya wa umuthi nyandikitwo listini ya kanitha kana itandikitwo ni ndirehire tondu ni batarite mai no wa maya hinya wa Ngai ni wonekane utorania wa Ngai ni wonekane uhonokio wa Yesu witu ni wonekane Bwana asifiwe sana ati magikinya handu hari nake mundu ucio muhakuri akiuga atiri one mai to wa maya niki gikugiria batithio torota mundu ucio muriganeti wewe na kigiria gia kugiria batithio haha ti wahunjia mokagira muhunjia waku ndakanagirio batithio bishop waku ndakanagirio batithio tondu mai meho mwathani arogocwo mai no wama kanitha waku ndukanagirio batithio tondu mai no wama one mai to wa maya niki gikugiria batithio ni watho uriku kugiria batithio ni hinya uriku kugiria batithio ni kioho kiriku gikugiria batithio gutiri undu kugiria batithio Bwana asifiwe sana gutiri kioho gikugiria wiki atia nduge na hinya nie ndine kindu gikugiria batithio ndine kindu gikugiria njohorwo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndikuohwo na watho wa ndini ndikuohwo na watho wa makanitha ndikuohwo na watho wa wendi wa hunjia ndirona kindu gikugiria batithio ndirona we ndirona Bwana asifiwe sana ona nie ndirona mwathani arogocwo haleluya tabitira mundu ucio iro mwire ni kwa jari ndiratigirie hani kwaga guka tondu wa guoya mwire ndatigirie hani mwire atiriri nie ri ketwarie ma ne uira ri turaruta ne to turorete kuingira mai-ini ona ndirari listini ya kanitha witu Bwana asifiwe sana ndirari ki ndirari register ini no ne ndamaka tondu mai nimo na gutiri kindu gikugiria Bwana asifiwe sana ndiri kindu gikugiria njohorwo uguo niwe wiyohe nie ndikuohete mwathani arogocwo na ndukoheka tene na tene na ndukanyitĩka mĩgwate tene na tene
na wonje wa kiroho ndukuoneka iguru ritu tene na tene kigongona kia Ngai kihinguke githie kuraihu tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ati mai no wama niki gikugiria thank you pastor Dan kuri pastor Dan ro Bwana asifiwe sana. Hey, ati niki gikugiria Ngai witũ nĩ Ngai. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga 35. Nake Philip agĩitĩka kwaria akĩmũhunjĩria ũhoro wa Jesu. Ũkĩte haha nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa ũiguĩte na nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa ũhunjĩirie. Mwathani arogocwo. Ambĩrĩirie na ũhoro oro ũcio wandĩkĩtwo. Na marĩ njĩra magĩthiĩ-rĩ, magĩkinya handũ harĩ na maĩ. Nake mũndũ ũcio mũhakũre akiuga atĩrĩ, one maĩ to wa maya nĩkĩ gĩkũgiria? Nake Philip agĩkiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie ugai ameni. Ũngĩkorwo na ngoro yaku yothe nĩ ũkũbatithio. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe, na ti wĩtĩkio wa kanitha wanyu, na ti wĩtĩkio wa pastor wanyu, kana wa reverend wanyu, kana wa bishop wanyu, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie no nginya wĩke atĩa? Nĩ mũraigua? Atĩ nake Philip akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe wahota. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, ugai haha na hinya, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Ugai ndĩna wĩtĩkio na twanene tuge ona ũingĩ wa wĩtĩkio twĩ naguo atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩu nĩ ihinda rĩakinyire. Philip agĩathana akiuga ngari ĩrũga. Rĩu ngari ciothe tũrũgamĩire ha? Ugai ameni. Tũrũgamĩire ha? Haha nĩho tũ? Harĩa Philip athanire maũndũ mothe meke atĩa? Ũbatithio ũtigaga mĩgũnda yaku na thutha. Moimire ngari athuri agima. Haleluya. Makĩingĩra rũĩ ndoro-inĩ nĩ tondũ wa ũhonokio. Ona ithuĩ tũgũtiga maũndũ maitũ mothe na thutha tũingĩre maĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũhonokio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigĩte maũndũ mothe na thutha nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na reke ngwĩre nĩwe wendete Ngai na nĩ Ngai ũkwendete. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip agĩgĩathana atĩ ngari ĩrũgame. Nao erĩ Philip na mũndũ ũcio mũhakũre, ona ndarĩ aratiga gwĩtwo mũndũ mũhakũre, magĩikũrũka magĩtoboka maĩ-inĩ. Nake Philip akĩmũbatithia. Ndacokire kũnyitithanio na ũthamaki wa mũndũ mũkoyo gwĩtwo Kandake hĩndĩ ĩngĩ. Onire nĩ kaba igweta rĩthire, nĩ kaba cheo ciothe ithire, no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame. Nĩ tũkũbatithio ũbatithio-inĩ ũyũ, ũthamaki wa andũ akothire, ũthamaki wa arũme ũthire, mwĩtĩo wa andũ akothire, mwĩtĩo wa arũme ũthire. Tũtige na thutha tondũ maĩ marĩ o haha, na kwĩna hinya rũĩ-inĩ rũrũ, kwĩna hinya kũbatithio-inĩ, na kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ gũtiga maũndũ mothe na kĩ? Nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũraigua. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Kĩheo kĩrĩa ũkwĩrirĩria nĩkĩo kwamũkĩra. Ambararia moko maku na igũrũ. Na marĩkia kumĩra maĩ-inĩ, Roho wa Mwathani akĩoya Philip akĩmweheria. Nake mũndũ ũcio mũhakũre ndacokire kũmuona rĩngĩ, agĩthiĩra akenete. No Philip nĩonekire Azoto
nĩrĩrĩa athiangaga kũndũ o kũndũ akĩhunjĩria matũũra mothe ũhoro ũrĩa mwega o nginya agĩkinya Kaisaria. Moko macio mambararĩte Mwathani, ihinda nĩrĩakinya matonyio maĩ-inĩ, na ihinda rĩrĩ rĩa andũ gũtonyio maĩ-inĩ Jehova ndũkae kũmatigithĩria. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩao, ndathĩrĩria hinya wa ũhonokio thĩinĩ wao, twetia hinya wa ũtoorania thĩinĩ waku, twetia kĩrathimo kĩerũ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Na tondũ nĩwe wanyitithanirie mũndũ ũyũ na Philip, gũtiramakania andũ aya mawĩhia marĩa mekĩte, ndahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Mũndũ ũyũ arĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa mũndũ mũka wetagwo Kandake, mũndũ mũka ũtagũtĩĩte, mũndũ mũka wetuaga mwarĩ wa ithe witũ, mũndũ mũka warĩ na hinya, no nĩohete mũndũrũme ũyũ, no ihinda rĩa mũndũrũme rĩgĩkinya rĩa kuohoka, agĩtobokio maĩ-inĩ, ũnene wake wothe ũgĩthira, hinya wa thĩ ũgĩthira, na ũtoorania wa Ngai ũkĩonekana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, twambararia rĩĩtwa rĩaku tuoiga nĩ itheru, twambararia rĩĩtwa rĩaku tuoiga nĩ itheru. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, ere Ngai njohera na ũthambie there, njĩtĩkĩrĩke ũbatithio-inĩ ũyũ, njĩtĩkĩrĩke kiugo-inĩ gĩkĩ, njĩtĩkĩrĩke ũtungata-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgama na magũrũ maku, wambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai akũrekere mawĩhia na mawaganu maku. Twabatithio nĩ waganu ũtũthiraga, twabatithio nĩ kuohorwo tuohoragwo, twabatithio nĩ kuoya tũheagwo hinya mwerũ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mũthamaki wa thamaki, mbararia moko maku na igũrũ, ĩra Ngai akũrekere mawĩhia na mawaganu maku. Ũndũ ũrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie, kĩheo kĩrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie kĩa Roho Mũtheru, Ngai ũyũ arokũririkana na arokũhotanĩra. Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega. Inyuĩ mwamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mwĩharĩrĩirie kũbatithio mũthenya wa ũmũthĩ. Roho wa Ngai ũkĩoya Filipu ũkĩmũtigithũkania, akĩmũtũma itũũra rĩa Azoto, akĩmũtũma itũũra rĩa Kaisaria. Ona inyuĩ nĩ gũtũmwo mũgũtũmwo matũũra-inĩ marĩa mamũrigicĩirie, mabũrũri-inĩ marĩa mamũrigicĩirie, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtoorania wa Ngai. Ngai ũyũ aromũtũũria, Ngai ũyũ aromũmenyerera, Ngai aromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ. Eheria roho wa guoya thĩinĩ waku, nĩgetha ũhote kumagara ũthiĩ itũũra rĩa Azoto, ũhote kumagara ũthiĩ itũũra rĩa Kaisaria, matũũra marĩa wĩrirĩirie kũhunjia. Wamũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, hinya wa gũtooranĩrio nĩ Ngai. Ugai thutha wakwa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya ũthambie na ũtherie, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩbatithio-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania na hinya ũrĩkũ, gũtiramakania na ũhoti ũrĩkũ, no nĩ ndoigĩrĩria roho wa Kandake, nĩ ndoigĩrĩria roho wa Kandake. Ndũkũgiria batithio niĩ, Kandake ndũkũgiria batithio. Nĩ niĩ ndĩtwarĩte Jerusalemu, nĩ niĩ ndĩambatĩtie Jerusalemu, nĩ niĩ ndĩtwarĩte Jerusalemu, na ihoya rĩakwa nĩ icokie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthamaki wa Kandake nĩ twaũka nja, ũthamaki wa mũthamaki ũyũ gwĩtwo Kandake nĩ twaũka nja. Ugai na hinya nĩ twaũka nja, ugai na hinya nĩ twaka nja, nĩ twaka nja ũthamaki ũyũ wa mũndũ mũkoyo gwĩtwo Kandake. Nĩ twĩyohorithania naguo, twĩyohorithania na ũthamaki wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twĩyohorithania, nĩ twĩyohorithania na ũthamaki wa Kandake. Nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ngai twakwĩra ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Amen.
Mũtikiuge na hinya. Amen. Ugai tũrĩ arathime na nĩ tuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tondũ tũtigũkĩte maũndũ maingĩ, tũgũkĩte kĩbatithio-inĩ. Na ndamenya ndĩna andũ aingĩ, nĩ ihinda rĩa kũrika rũĩ-inĩ. Ndehera maguta macio. Na Pastor Daniel arehe maguta macio nĩ ngũmwonetie harĩa marĩ. Mũrĩ arathimĩku. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa ũtungata waku na ũtheru waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Njĩra ya gĩtwari yaririo ũhoro wayo nĩ Isaia. Ĩno nĩ njĩra ĩrĩa tũrehete thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Thĩka. Nĩyo tũkuma thutha na nĩyo tũkũrũmĩrĩra. Ngĩmĩamũra na maguta matheru, reke andũ aku mamĩgerere. Mĩhĩnga yothe Mwathani nĩ ndamĩtharia. Ũũru wothe ũrĩa ũtegete andũ aku nĩ ndaũthengia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrenda gũikũrũka rũĩ mũrĩithi ũrĩ tha, tũtongoretio nĩ maguta maku matheru. Jehova mũthamaki wa ũthamaki, reke matuange mahinya na macoki mothe ma ndaimono. Kũrĩ andũ aku othe mekũgera mũthamaki wa thamaki. Kũrĩ andũ aku othe mekũgera ndagũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatuanga mahinya na macoki mothe ma ndaimono. Maroho mothe manonekana itũũra rĩrĩ nĩ ndamakania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria rũĩ rũrũ na ndarũamũra na maguta matheru. Amen. O magĩthereraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. Ũrenda tũthiĩ kũ Pastor Maina? Lazima utaingia. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩra tu kũnjiguĩrĩra tha kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Gwĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo rĩ Ngai witũ. Ndatheria maĩ maya na thakame theru ya Gatũrũme. Maĩ marĩa tũrahũthĩra tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ njũĩ imwe cia irio tũhete njũĩ njega. Ndahitha rũĩ rũrũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Reke rũtikanonũhwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete na wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Ndatheria rũĩ rũrũ na ndarũamũra na thakame theru ya Gatũrũme.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe mekũingĩra thĩinĩ wa maaĩ-inĩ maya, ndetĩkia nĩ agathime Ngai kĩgongona kĩa ma, na ndetĩkia me guoko-inĩ gwaku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndĩrenda kũbatithia andũ aya nĩ tondũ nĩguo wathanĩte. Thĩinĩ wa maandĩko matheru, thĩinĩ wa Mathayo 28. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28 mũraini wa 16 na mũthikĩrĩrie. Na rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merĩirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu, makĩmũgoca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Ĩro ũcio mũriganĩtie ndũkae gũthangania. Ĩro ũcio mũriganĩtie ndũkae gũthangania. Ndũkae gũthangania wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Ndũkae gũthangania ũtungata-inĩ ũyũ. Tondũ nĩkĩo tũthurĩtwo na twamũrĩtwo. Nake Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩũka akĩmarĩria, akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ othe a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ugai nĩ twamũkĩra iheo ciatũmwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamũkĩra iheo cia ũrutani mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga, nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũtũma ũtuĩke mũrutwo na mũtũmwo wa Mwathani. Nĩ ngũtũma wamũkĩre Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ngũtũma wamũkĩre hinya mwerũ ũbatithio-inĩ ũyũ, na nĩ ngũtũma wamũkĩre wĩhokeku wa Ngai. Ndahingũrithia njĩra cianyu ciothe iria ihingĩtwo nĩ mũcukani, ndamũtigithũkanie na ihumo cianyu ciothe iria mũciarĩirwo thĩinĩ wacio. Ndarekereria hinya mwerũ mũkĩingĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Uga Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Na ndone nĩ maraihĩrĩirie mũno. Kamũretigĩra. Hanini ũguo. Nĩ ũndũ wa harĩa. Tũgũna. Tũkũnyitĩrĩire. Ũguo handle the situation. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũrinda nda-inĩ ya maaĩ maya nĩgetha ũthirwo nĩ mawĩhia na mawaganu maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamata mzuri. Kitaweka mjitau. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũrinda nda-inĩ ya maaĩ maya nĩgetha ũthirwo nĩ mawĩhia na mawaganu maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Okay, ũcio ũngĩ. Yenda ũkũgeria pastor.
nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũrinda nda-inĩ ya maaĩ macio thĩinĩ wa rĩĩtwa Ĩngĩ. we nĩ ũretigĩra maaĩ we. Nĩ aretigĩra maaĩ. Paulo wa Inaina nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tulia maru ucoke uhinge kanua maniũrũ ũrĩa twahinga tũgĩtumĩra. Rĩu nĩ ũguo. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bisa. Amen. Thĩinĩ wa Tulia maru. ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kareka mũndũ akebanga wega na moko. Ũtulie maru na ũrore ũguo Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. We na miaka 14 yakinyĩtie mĩaka ya kũbatithio. Ndabatithia mwanake ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndabatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. agacokanĩrĩria moko getha gatiga gũtabuta no makĩndwo ũturie maru ũcoke ũnyite na guoko gũkũ maniũrũ ũrĩa twa ĩni ũguo ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Simon ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. magoti na hii mkono ufunge nayo. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tunatonya maji. Bado. Kabisa.
morio na Ngai Roho Mũtheru. Huyu hapo sawa kabisa. Na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gira maĩ-inĩ, gira kumbia kwa maji. Piga magoti, alafu hii mkono moja ufunge mapua. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Utulie maru, soke guoko mwonyite maniũrũ. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamata mzuri. Ito yo. Sawa. Sawa. Piga magoti. Nakubatithia mkono funika mapua. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gira maĩ-inĩ biũ nĩ ũguo. Arĩire witũ mwĩhotore. Atumia ti arũme. Kaha. Tulia maru haha kahora. Batatageria kuogoka ũguo ĩ. Masarucia sete ũguo kwa kamera. Wega. Tulia maru. Batania wega. Piga magoti. Piga magoti. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora gutulia maru. Maniũrũ ũrĩa wahumbagĩra ũgĩtubĩra. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Piga magoti. Halafu huyu mkono moja funika mapua. Hii mkono moja funika mapua hivyo. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maturia maru guoko Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiga uturia maru. Haya. Sawa. Rũgama ũguo. Ũmũkomie ũguo. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũgama seni. Waitĩrĩra. Haya, ũmũkomie kahora. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kama maĩ-inĩ biũ.
ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndugamite ni hega. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukohoka haha ũguo. Ona twacoka haha ũguo. Haha nĩ hega. Goka na haha. Ndugaturie maru. Rugama. Okanĩrĩria moko. Twathiĩ kũhauka. Reke tũkũbanye. Tuthiĩ kahora. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiguturia maru. Okoka mbere hanini. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amata vizuri hapo. Kahora, ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
kahora mukorithia kahora mwai ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mata vizuri hapo. Ndĩna kahiga nyingĩrĩte thĩinĩ wako. Karandira mwena ũyũ na ũyũ. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tamaniĩrwo rĩmwe ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kabisa. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yeni. Yeni dio mere pere. Mere dia dio mara. Yeni. Ira maniuru na moko maigite mothe hamwe meri. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kabisa. Koka mbere. Unike maniuru. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mata vizuri.
ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Weka mikono hapa mbele. Wacha kuoga. Funika mapua. Wenye wanataka swimming. Funika mapua hivi. Kwanza jikompose. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Leo huwa simama. Moko hapa mbele na kulike mandio. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko hapa mbele na kulike mandio ruguo. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko hapa mbele alafu ushike mapua. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndio maga. Oyo mũmenyerera wega nĩ mwana nĩ aingĩ. Atwarwo kahora to tũrĩ aingĩ. Weka mikono hapa Julia, mbele. ugire kubatithio hana ũguo. Haya. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ora. Just relax, weka mikono hapa mbele alafu ushike mapua. Ushike mapua hivi. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Basta ndani, ya ukete na tumai hapa.
ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shika hapa na urelax. Acha pressure. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Acha. Eni, yoga dio mere pere. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Weka mikono hapo mbele, halafu relax, tulia. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sawa. Wende. Hey, shabaganda, rabasaya baganda. Kabisa. Naachiliwa huyo. Mula watale. Relax, wenyita maniũrũ. Wenyita maniũrũ. Weka mikono hapa mbele. Hiyo. Funga hivi. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora. Acha nisifunike. Sawa, ingira ũrĩa ũrenda. Koka mbere matha, coke ũhumbĩre maniũrũ. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora. Kahora mai. Ene. Ene. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sawa. Twende ũgĩthioma. Mikono hapa mbele. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Gamba yake unogi. Gamba yake unogi. Nahonia mukira witu. Kamikono hapa mbele. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora. Kahora. Uige moko haha mbere unyite maniũrũ ucoke ũhorere. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sawa. Wenda kabisa. Yeni. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mai wa maya. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtana waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Nĩ wamenyerera athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtĩithia kĩgongona gĩaku. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtĩithia ũtungata ũyũ Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ rũĩ rũrũ. Ona andũ a itũũra rĩrĩ arĩa othe ohe nĩ mohorwo. Arĩa marĩ kũnyarirĩka-inĩ nĩ moima kĩnyarirĩko-inĩ. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Mĩnyororo yothe ya ndaimono yohete itũũra rĩrĩ nĩ ndamĩgathũrania. Ikundo ciothe andũ aku mohetwo nacio nĩ ndaciohora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathereria mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrĩ itũũra rĩrĩ. Ndathererithia mĩrimũ yothe ya cancer. Ndathererithia mĩrimũ yothe ya arthritis. Ndaregana na cioho ciothe cia ndaimono. Namo magongona mohoi wa ndaimono marĩa manarutĩrwo ngurumo-inĩ ici. Ndoka kinyume namo. Ndoka kinyume namo. Ndoka kinyume na ũthamaki wothe wa nduma. Ndoka kinyume na ũhoi wothe wa mĩhianano. Ndoka kinyume na arĩa mokagĩrĩra wĩra waku. Twehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nĩ thengio nĩ gũtũteithia nĩ ũndũ wa gũtũhe rĩera rĩega. Tũrakwĩrire mbura nĩ yaku na ithuĩ tũrĩ aku. Riũa nĩ rĩaku na ithuĩ tũrĩ aku. Wĩgocithie na ithuĩ tondũ twĩ moko-inĩ maku.
riũa rĩ moko-inĩ maku, mbura ĩ moko-inĩ maku, Ngai wakwa mwathani wakwa na ithuĩ twĩ moko-inĩ maku, wĩra wothe wĩ moko-inĩ maku, twetiganĩria harĩwe nĩ tondũ wathana ũtugi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Enda kugarũrũka ũguo tũrĩ andũ. Nĩ mũnogire? Yakinya haha igũrũ. Haha nĩho wetahire. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranyona wega? Mũtikĩambararie moko. Ngai nĩ tondũ nĩ wohera andũ aya mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ tondũ nĩ wamatheria na nĩ wamamũra. Ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru o harĩa mũndũ arĩ. Ndathĩrĩria ũtũũrania wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ ndamahingũrithĩria njĩra na mĩrango yothe. Mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ ndamathia nĩ ndamĩhingũra. Mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ ahoi mĩhianano nĩ ndamĩhingũra. Ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Ndathĩrĩria wega wa Ngai na ũtũũrania wa Ngai. Bũrũri-inĩ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, tũkĩregana na ũhoi wothe wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya, tũkĩkararia wara wothe wa mũcukani, twĩrirĩirie gũtooranĩrio nĩ Ngai, twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai, twĩ rũĩ-inĩ rũrũ mwathani twathĩrĩria ũũru wothe ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ gũtherera, tuohora andũ aku arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, arĩa tũhatĩrĩirio na arĩa tũtahatĩrĩirio, ndaria kĩrathimo mũrĩithi ũrĩ tha. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge na ithuothe tuge ona inyuĩ mũtiuge amen, ona inyuĩ mũtiuge amen. Semeni amen, semeni amen. Nĩreko mwĩka kwĩnagia mũthambia inyuothe nĩkĩo mũraihĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩngumĩra na maĩ na baketi nĩ tũkuonana na hau. Ngai amũrathime. Rwĩmbo. Maria,
thengia muno na ndagutugeria ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku. Ni thengio ni tondu wa igongona riri ria kibatithio. Na ni tondu wa ngwataniro ya kanitha waku mutheru. Ni tondu wa ngwataniro ya kigongona gia Theophilus Church. Tukirianira mugati uyu na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo. Ndaria ngwataniro iguru ria andu aya. Mundu uria ukiamurania andu aya mwamuranie na ithuĩ. Twetigithũkanĩtie na arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku. Tugetigithũkania na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama mendaga gwatũrania na kũgayania wĩra waku. Ndahanda igongona rĩa ngwatanĩro theru. Ndahanda igongona rĩa ngwatanĩro ya ma. Na ndaria ũtugi waku ũkorwo rĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa Theophilus Church. Jehova, arĩa matũkararagia na arĩa matuorotaga no wĩra wa moko maku. Na maiga moko-inĩ maku Ngai, tondu no maitĩire thakame. Twĩ guoko-inĩ gwaku ngĩaria wendo na ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũra mũgate ũyũ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ndibei ĩno ndamĩamũra ĩ thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Semeni amen. Jesu akĩamũra mũgate, akinengera arutwo ake akimera, kei uyu muria ni tondu ni uria urutitwo ni tondu wanyu. Mwiri uyu mukiuria mukiwamukira, uroturia ngwataniro ya kanitha, uroturia urumwe wa kanitha, uroturia thayu wa kanitha, uroturia uthii wa nambere wa kanitha, na aria mangikararia mwiri uyu niwe makararia Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oho agĩcoka akĩoya gĩkombe na igũrũ agĩkĩrathima, akĩmera kĩei ĩno mũnyue nĩ tondũ nĩyo ĩitĩtwo nĩ tondũ wanyu. Rĩu ihinda nĩ ikinyu, thakame ĩno ĩmũtherie na ĩmwamũre na ĩmũtongorie ũthamaki-inĩ wa Awa. Akĩmĩrathima akĩnengera arutwo ake, akĩmera nyuanĩrai. Kũnyuanĩra kũrĩa tũranyuanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwa ngwatanĩro theru. Nĩguo tugi wa Ngai, nĩguo thii wa nambere wa kĩgongona, kũrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩanoherwo nĩ diviners, kũrĩa kĩanoherwo nĩ ago na aragũri, nĩ ndakĩohora mũthenya barigici. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa makorokagĩra ũtongoria, Ngai kĩgongona kĩama tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na ũtugi-inĩ waku igũrũ rĩa arĩa menyihagia, magathĩka nĩgetha magũteithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twohora twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii atũmwo Jesu itherũ na kwĩrĩra hatarĩ itherũ muoyo weteirwo gũtige gũtuĩka ta wĩ mũrĩu na maũndũ mathĩrĩcie wega mũno wene nĩ kũgwatĩria ngoro iyo itheruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Na arĩa matarĩ abatithie, arĩa mabatithio na arĩa mabatithirio, tũrĩanĩre mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩgetha igongona ritũ rĩagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Amba ũtige hanini. Mũrore tũkombe tũu, wona nĩ twathira, ũkarora mũndũ ũrĩa wendete ũkamwĩra no nyende kũnyua na gaka gaku. Sawa sawa? Toti andũ othe mangĩkĩnyuanĩra. No ithuothe twĩ kĩndũ gĩkĩ? Twĩ kĩndũ gĩkĩ? Na kamwe wainanya nĩ ũrekĩra kanini, karĩa kangĩ wekĩra kaingĩ na nĩrĩo itania nyingĩ. Rĩu twahota gũtiga juici nyingĩ gũkũ na ndĩramĩenda ĩ andũ na akiuga tũrĩrĩ itonye na tũrĩnjo maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya thĩ na akiuga nĩagocokia arĩa merutũra thĩ na arĩa me iria-inĩ ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩrĩ igarĩ na muoyo
makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani uze thĩinĩ wao ndĩcone rĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene ĩni makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani uze thĩinĩ wao ndĩcone thĩna andũ othe arĩa twĩ nao ona arĩa tũtarĩ nao arĩa matũjoinire nĩ tondũ wa gũtwenda ona we mwĩtĩkĩrie kwamũkĩra gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie ucio muriganĩtie nakĩo mwĩre Jehova arokũrathima geithia mũndũ wa kerĩ ũmwĩre nĩ kwega mũno ũmũthĩ geithia mũndũ wa gatatũ ũmwĩre ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra roho mũtheru wa Ngai nĩ ndamũkĩra roho wa ũũgĩ roho wa ũmenyo ona roho wa ũtaũku Jehova arokũrathima toria mũndũ ũcio mũriganĩtie rĩtwa na akwĩra ũrĩa etagwo ũmwĩre we nĩwe mũrata wakwa wa mahoya kiumia gĩkĩ ũguo ũkorwo ũkuĩte mũrigo wa mũndũ ũcio tondũ nĩwe mũrata waku wa mahoya ũmwĩre mũrata wakwa wa mahoya ũkĩhoera rĩ ũririkane kĩgongona gĩa Theophilus Church na ũririkane Bishop witũ John Gĩthire Jehova arokũrathima
make sure nĩ wamenya mũndũ ũcio wega na ũkue mũrigo wa mũndũ ũcio wega. Ndĩrenda tũmbararie moko maitũ na igũrũ tũrathime andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa othe tũranyitanĩra nao channel-inĩ yakwa ya YouTube. Tũmere arata a Ngai, nĩ inyuĩ arata aitũ a mahoya, mũtũhoere na ithuĩ tũmũhoere, na mũririkane kĩgongona kĩa Ngai, gũtikanagĩe mũndũ ũgũkĩamũrania, gũtikanagĩe mũndũ ũgũthũkia andũ meciria, tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe ĩrĩa yatũmwo na anabii. Nĩtũmwendete inyuĩ mwĩ Mũrata-inĩ wa Ngai TV, ona inyuĩ mwĩ Theophilus TV nĩtũmwendete, ona inyuĩ mũrĩ online YouTube-inĩ ya Bishop witũ nĩtũmwendete. Jehova aromũrathima, na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyanĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩrĩria yake na atũme mũgĩage na thayũ. Mere twamũhoera ngwatanĩro ĩtũre, na mũtigathũkio meciria nĩ mũndũ. Twĩriani kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, mwĩthomereni kiugo kĩa Ngai. Nĩtũmwendete andũ a online, inyuĩ mũrĩ mabũrũri matiganĩte. Jehova aromũrathima, na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyanĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩrĩria yake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Hena andũ erĩ tũkwenda kũriko, andũ atatũ tuo, na nĩ kũrĩ na atumia arĩa ndabatithia aritũ, Karo na Julia meha. Kei tũrathime atumia acio Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai tũmarathime. Ndaigĩra Eric Mike eke kanitha ũguo arũgame ithenya-inĩ rĩa andũ a online. Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ mũhonokia wakwa. Ndakena nĩ kũrekerwo mehia na gwĩtwo mwana wa Ngai. Ndakena nĩ wĩra wa Ngai na ũtugi wake igũrũ ritũ. Ngai atũre amũrathimĩte. Amen. Amen. Ũcio araringanĩra na kĩbatithio akinyire rũcinĩ kuma Qatar, arera Ngai nĩ ũnyendete Mwathani. Atumia acio erĩ nĩ moke haha. Ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno. Julia oka haha na Karo, ona inyuĩ no gũkĩgeria. Atumia ti magegania, na ti mũndũ maringĩrĩirie. Ona tũngĩoywo nĩ andũ arĩa maragia mĩcene ĩtagĩrĩire, nĩo merute na nĩo meyende. Ũyũ arahũra thimũ irakĩrĩraga, ndama ũkatũrore kana nĩ ũkabatithio. Mwathani arogocwo. Ũmenye kangĩũkĩra njĩra no wega, kaga ũyũ kana ũyũ, no tũgweterera matukũ meke atĩa. Na ũndũ ũcio nĩ waka ngoro yakwa mũno. Ngai amũrathime Karo na Julia. Bwana asifiwe sana. Ngeithie andũ Karo na nĩguo ndũ rwarũgama mbere ya andũ. Na tukambia kũrĩra haha no igue. Bwana asifiwe. Praise God. Arĩtwo nĩ Karo na ndĩ mũhonoku na ndakena. Nginya kwĩra tukambia kũrĩra haha. Ũcio nĩ mũcirika witũ wa Kawangware, ũyũ nake nĩ wa Gĩthũrai 44. Mwathani agocwo. Na kamũthuri wake nĩ wa Njathainĩ, rĩu ndimenyaga. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na ndakena mũno na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega. Githĩ kĩu ti kĩrathimo kũrathima kũbatithia andũ aritũ. Niona ndirĩ ndo? Ndirĩ ndona. Igũrũ rĩa ndungata ici. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici makuĩte na nda ciao. Onao no makabatithanĩria o haha. Ciana ici no ikabatithania. Ciana ici no igagũtungata. Ciana ici no ikarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ndatheria ciana ici na thakame theru ya Gatũrũme. Ndoiga ti ciana cia kawaida. Nĩtũkarutaga ũira atĩ ũrĩa ũrahunjia harĩa TV-inĩ abatithirio na nyina mũkuĩte na nda. Nĩtũrĩrutaga ũira. Ũyũ nĩ ũira ũrĩa ũgwĩkĩrwo thĩ ĩno yothe mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atungatĩri okai mũthiũrũrũkĩrie ndungata ici, mũmambararĩrie moko manyu inyuothe. Mũmathiũrũrũkĩrie ũguo no mambararĩrie moko manyu. Mwĩtĩkĩre tũmarathime na ngoro theru tondũ gĩkĩ nĩ kĩama. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo. Kũbatithia andũ aritũ ona ndirĩ ndona.
na to nä o merutanä na moiga nä tå kwä rutanä na tå kwä å mä rä ria ariai kä rathimo igå rå rä a watungatä ciana ici ituĩke ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai marũgame ithenya-inĩ rĩakwa makorwo nĩo mekuoya thũmbĩ ĩrĩa ĩ mũtwe wakwa nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai wĩra ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ kĩbatithio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtikanatuĩke gĩa tũhũ makarũgamĩrĩra wĩra ũyũ ũkũrũ-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ariai kĩrathimo Pastor Maina warie kĩrathimo igũrũ rĩao onengerwo microphone ya kĩrathimo igũrũ rĩ ciana ici ngue ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai marotũra marĩ mũro waku wa kũruta wĩra nĩgetha mang'aũranagie makahang'ũranagia ũthamaki wothe wa nduma na nĩgetha magacoka makaragania ona makahanda ũthamaki waku ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici Ngai ndakũhoya tuga aciari aya ao no tugi waku reke Ngai matikae kũng'ang'ana makĩrera ciana ici mahingũrĩre kĩrathimo nĩgetha macirere na macirere irĩ thĩinĩ wa Ngai cionereirio wega wa Ngai Mwathani we nĩwe wĩyethagĩra nĩwe ũgucagĩrĩria ũrotũra ũgucĩrĩirie ngoro ya ciana ici ũrotũra ũgucĩrĩirie meciria ma ciana ici ũrotũra Ngai wendete ciana ici Ngai ũrotũma citũre ciendete gwĩka wendo waku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩtĩagwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũhoya twetĩkia amen ĩkĩra Pastor Lucy arie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici nawe Pastor Dan wĩharĩrĩrie no ũkwaria kĩrathimo Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩ mbere-inĩ yaku itũũra-inĩ rĩrĩ Mwathani nĩ rĩtheririo nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ na nĩ rĩtĩkĩrĩte andũ aku mũthĩnjĩri mwega tondũ nĩ warekereria ũhako wa Roho Mũtheru ona warekereria wĩra mwega Mwathani kĩrathimo kĩrĩa tũngĩaria Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa ciana ici kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ihinda rĩao rĩa na arĩa marĩ na cibura na pua Mwathani na nĩgetha ciana ici ikohoka gũtarĩ gĩkuũ matikanonwo nĩ ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka ndagũtĩĩa tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku na mugaga nĩ ũcikinyanagĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa ũtũmĩte gĩkorwo thĩinĩ wa atumia aya nĩ kĩheo kĩa mwana Mwathani nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndakũgoca nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ rĩrĩa Jesu Kristo arakuĩtwo nĩ Mariamu arĩ nda-inĩ yake kĩgongona kĩa matu-inĩ ũramwambire ratha Mariamu acere thĩinĩ wa mũciĩ wa Elizabethi na rĩrĩa arakinyire kũu agĩithia Elizabethi ũratwĩrire kana karĩa karĩ thĩinĩ wa nda Elizabethi nĩ kũrũga karũhire nĩ ndagũtĩĩa Mwathani atumia aya ũndũ ũrĩa wekĩka marĩ na ciana ciao thĩinĩ wa nda ciao reke ũkorwo ũyũ wa kĩrathimo reke ũkorwo ũyũ wa kĩrathimo nĩ harĩ kĩndũ kĩa mwanya na kĩa goro kĩrĩa wetĩkĩra na kĩrĩa wetĩkĩria gĩkĩke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ciana ici ikuĩtwo gatagatĩ-inĩ kao nĩ gũkorwo kena andũ anene gatagatĩ-inĩ ga ciana ici gũkorwo harĩ cikuma ciana cia kĩrathimo na ciana cikwĩhanda na cikũrũgama ciarĩrĩrie kiugo gĩaku mũthamaki wa thayũ na wĩna ndungata wĩthurĩire wĩna ndungata weyamũrĩra ona wĩna ndungata wareka cibatithio irio nda-inĩ cia manyi ndakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkĩmatigithũkanie na ũru ndũkĩmatigithũkanie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na maitho marĩa monaga makonoha ndũkĩmatigithũkanie na mĩario ĩrĩa yaragio ya kĩũnũhu mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
kiria aciari na ciana ciao megwatira twagikunika na thakame ya Jesu Kristo aria wega no tugi waku gwatona tha ciaku kigogona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Ngai ithe ria Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru ndawa na undu wa gucokia ngatho. Amen, amen. Kanitha twambararirie atumia eri moko tumete na maritwa mao Julia na Karo. Nĩ twamũtĩa mũno Ngai arotĩithia ciana cianyu arotĩithia rũciaro rwanyu Ngai arotĩithia wĩra wake na njĩra ya kũrathima ciana ici mwabatithio cienda gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ twagegio nĩ Ngai witũ ũyũ wa mũranabii marĩ nda ya manyina Julia na Karo. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wĩra ũcio mwaruta ndũgũtuĩka wa tũhũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamwendithĩria wega wa matu-inĩ, ndamwendithĩria ũtugi wa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge na ithuothe tuge ũngĩkorwo wĩna sadaka wende kũruta ndũkũrio no ũhũthĩre paybill number no ũhũthĩre namba ciakwa cia thimũ na Ngai amũrathime na mwĩke wega gũcokeria Pastor Carol, Pastor Lucy na Pastor Maina nĩgetha matũtwarithie hau hangĩ. Niĩ nĩ ndarĩkia. God bless you. Kĩrĩa mũndũ enakĩo paybill nĩ 400-1981 namba cia Bishop John Gĩthirĩ twĩnacio ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩ nayo no ũrĩa ũtarĩ nacio e-cash kĩgongona kĩ haha na Ngai no egũtũrathima. Mũgĩcoka mĩciĩ-inĩ rekei tũmenyerere hinya ũrĩa warekererio nĩ Ngai igũrũ ritũ tũũrĩithie nĩgetha ndũkae kũnũhwo nĩ ũrĩa mũũru. Haleluya. Na arĩa matigire tũkuo twao kũrĩa ndingĩrĩte no nĩ ndĩratuona na maitho mangĩ mena haha. Mũtigatige nguo gũkũ, mũndũ akue nguo o ũrĩa okire nacio akue ainũkie gwake. Haleluya. Ngai amũrathime nĩ twakena. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy ndunatwĩra tũkũrutĩra kũ arĩa menacio cash. Nĩ cigiũkio haha ndĩ ũrĩa wĩ nacio nĩ ciũke rĩu cikũnja mũno ciũke itarĩ ngũnje nĩ ciũke ko cikũnjũrĩte tu. Pastor Lucy ndũke ũndeithĩrĩrie irombũka paybill nĩ 400-1981. Umudu amucokia na thutha ũmũkĩre imũrege mwacokio mĩtugo-inĩre Ngai Ngai imũndũ amwĩtire Ngai Saitani coka na thutha wakwa ndirĩndĩnjetĩkania nawe tondũ ũrĩa ndehokire Ngai ngiuga ndĩ wake tene
Ndeciria nĩ twarikia rekei twarie kĩrathimo nĩ tondũ wa igongona rĩa kũruta. Ngai o ta ũrĩa atũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩrĩa andũ aya. Mwathani maruta mao marwetĩkĩrĩka nĩwe. Jehova ndakũhoya mahithe harĩa Saitani atangĩhota kũmakinyĩra, na indo ciao, biacara ciao ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai ĩtĩkĩra kũmerĩithĩria matuge na ũtugi waku, mahe kĩrĩa marabatara, na Ngai ũtwaranage hamwe nao. Iruta rĩa ũmũthĩ rĩrotuĩka ũira mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai nĩ tondũ nĩ kũhanda mahanda, tũrĩ werũ-inĩ, no ĩndĩ Ngai ndakũhoya ũririkane iruta rĩa werũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩrĩa andũ aku rĩtũre rĩmarĩrĩirie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kũhona igũrũ rĩao, tuo nĩwe, ona mĩrango kũhingũka na irathimo kũhingũka. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen and amen. Ngai ndakĩmũrathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai guĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania arĩa megũkuohe nĩ mohoro, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũgakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩmembũka nĩmetharu. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai rogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Ngai nĩ tũmũruĩre
makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Ruta maria uitiriirio. We wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo. Wendaga we mutuike ate we ni hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo. Ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire. Kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire. Kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire. Tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane. Tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo. Kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgie karĩko. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgie karĩko.
Ria kwambo atumwa ikumi na eri atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Muira wa ma akire komutwe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai, tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV, Murata